wa cokera maundu na gucokera maundu wetere results we ukoragwo i mundu muguruki. Aya tugiregerie muhotani witu Shekeri haria thiini wa mpesa ya 137171 account ni mwikira ndemwa kei na gwikira ciringi ciaku 99 na ningakunegeria ciringi 100 ciringi 300 kana gaikaro kinegerio bonus ya 10,000. Virginia Waithira ni muhotani witu wa ciringi 100 na gutiri undu ungi. Waithira we mwega? Waithira, good morning. Hello, Virginia. No, ni wajigwa riu? Ndra kuigwa. Warahuka wi mwena uriku Waithira? Ndarahuka ndi mwena wa Makwa Gatundu North. Gatundu ya rugongo? Mwatukiria kiku? Guku no mbura. Mbura ni njega ni kirathimo. Ni uthiete kuhanga umuthi? Nyuma gwethera ng'ombe mahuti. Kwaura riu mahuti ni monekangaga? Ni monekangaga ni maingi riu. No gakigeria munyaka waku haria thiini wa 137171? Ni wewe hotani ya ciringi 100 rucini rwa umuthi? Ateke? Yes. Wa, thank you Ngai mwathani. Thank you. Karibu sana. Thank you muno. No kigie na ihinda riega. Na inyuĩ taguo na Ngai amũrathime. Amen. Aya cio ni mundu gwitwo Waithira agakihotanira ciringi ciake 100 onawe wahota gukorwo ukigeria munyaka waku ikereka riri ukite ukorwo ukihotanira na tugaithii na mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi turari uhoro wa kuhonia bururi tondu tori andu marwaraga andu kiumbe ithu enyewe na to kurwara miri kurwara nginya ngoro tondu apostle na hindi tukwaragia tuguikagire tukiuga uhoro wa andu kiumbe niguo nduri wona kindu kiuru ta wi murwaru ngoro kana meciria niguo muthi nguthomaga ngona especially riria ni uthiaga mundu akarigitwo murimu gwetho ukaga. That's true. Ni wathimo indo ciothe vitals cie sawa witie sawa sukari pressure no ni urerwo na rigije wanero mundu abothi uhuruke tigane na thimo withie wihingire handu abothi wabio ukome kwanja toro ni mwega muno konogoke wabio nogoke undu wona kindu kiruta we murwaru kundu utaronekana and I feel like ithwe majority kana andu ingi twi hau na riria mundu arwara kiumbe na nikio tuka waga kuhona ugu pass it on no kuhitukia ukuhitukiria kana ni ruciaro rurungi kana ni mundu ucio ungi huo ona ithu andu kiumbe we need to take na no nyenye twambiririe hau ona bururi ukihonaga ri how do we look ourselves? The first thing ni ati ni wendi wa Ngai that we be in good health. Very true. Na kurwara to mwiri uyu ndacokera kiugo giaku ni ngoro kwi angi marwarire ni maundu maria magereire angi mahatirwo ni andu ao angi mahatirwo ni athuri angi mahatirwo ni aithe angi ni anyina angi ni aria macianirwo nao na ngoro ikigia na ironda murimu onotana baguka wa mwiri murimu wa mbere ni wa ngoro mundu aikorwo he kiundu ekirwo he kiundu erirwo na kinya akaremwo ni kuohera na mundu agaikara na bitterness na bitterness yo ni ta nyongo kurura na kuthini ni tonyuite thumu no gukuria urakuria na unforgiveness uo na kwaga kuohera na ni no ndigikorwo itandagere uguo tondu mundu no kaigua na mundu ni ajika uru muno na ukaigua totangenda kumuohera ni njikaga counseling uguo ni andu megugiuka ofici no wathikiriria mundu kona thina wa mundu uyu ti handu hangi ni bitterness na unforgiveness kukihonia kingi twaguo ni kurora twariki haria tugire ha mahoya na mautwa na twahitukia twaguo ni mega na twa support na twacokia ngatho ni aria marabangite mahoya maria marari bururio witu weekend iyo ni kuhonia ngoro cia andu andu mahote kuohanira tiwega twariete tungiukiria ironda no ni njamanitie na mundu turana bitterness ya 207 yes na nikio ngenaga muno ni Rwanda tondu ni magire na ihinda ria reconciliation na ihinda ria kuheranira ihinda ria reconciliation na kuheranira na gucokanirio ngoro ndi kindu giaku ndakuite ngakunenga muno nigetha riri tuhote kuhonia ngoro na bururi kuhona ni ngoro cia andu ihone ngoro cia andu igie na confidence igie na confidence na Ngai
igĩe na confidence na thirikari ĩrĩa ĩho, igĩe na confidence na atongoria arĩa mathurĩte kinya aicagi-inĩ ya MCA na arĩa angĩ, igĩe na confidence na governor na arĩa angĩ, igĩe na confidence nawe na neighbor yaku. Na nĩ ũhoro mũnene mũno, ti mũhũthũ. Yeah, spiritually no yanjie, no nĩ kwaguo nĩ kũrutwo wĩra mũnene mũno mũno. Bũrũri ũyũ wĩ kamũtugo koru twĩkaga. Our politics are so competitive. Is it no bũrũri kana generally ũguo nĩguo ũteti ũhana round the globe, kana gũkũ nĩ kwĩhĩrĩria? We ona Britain magĩka atĩa rĩrĩa marathiĩ? Nĩ mareka decorum. Yes. No, ona US maratũrĩte ũguo tiga nĩ hĩndĩ mathire makimomora but they have been mũndũ acindwo akainũka ndũkamũigua tũmaũndũ weka ũndũ keho, na nĩ kũrĩ justice. Yep. Ihoto. Kĩhoto kĩroneka. Yep. No rĩu mũndũ nĩ okire rĩngĩ he mũndũ ona wohirwo ndarĩ ũndũ ekĩte, mĩaka yake agathirĩra njera, waigĩrwo kĩgenyo, gũtiatuĩririo wega, ũgĩkora andũ nĩ marahat, people are wounded, andũ nĩ maragera mahinda maritũ. He mũndũ wabutirwo wĩra na hatirĩ kĩndũ ekĩte, he ũngĩ watunyirwo indo ciake, he ũngĩ watunyirwo inheritance yake. People are sick and wounded, and we cannot be able to heal everybody, but we can be able to reach out to many people. And I want to say this, that the first people who have that responsibility, andũ arĩa mbere arĩa mena ũhoro wĩra ũcio mũno ta makania hunjia, na niĩ no nyende gũikĩria hunjia, ona tũkĩhunjagia maũndũ marĩa mothe tũrahunjia, tũhunjie rĩu kwendana, kuohanĩra na kũhona ngoro. Apostle na nĩ njũĩ gũtirĩ tũrahia nĩgetha tũkĩrĩkĩrie rĩrĩ. Ndũrĩ wona funny enough, one thing ũngĩrealize mũtũrĩre is never fair. Yes. Ona rĩrĩa tũgaikara thĩ ĩno yothe tondũ nĩ tũgũtũra na Mwathani etũhe matukũ maingĩ, tũheo gũtirĩ hĩndĩ ũkauga atĩ 100% we comfortable. Of course he kaũndũ ge gwĩkwo wĩigue, but ndũrĩ wona kĩndũ kĩega, na I guess ndĩrara niĩ ũngĩkũra mĩaka ĩrĩa rĩu ndĩnayo no harĩa mũtũrĩre ũkinyĩtie gĩgagĩtũkinyĩra kũrekia maũndũ na ndũrekagia tondũ mũndũ ũcio ndagwĩkire ũru kana ndũ deserve justice yo, but nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkũroruha ũgũkuania ũkũnoga, it's not worth it. It's not, but he andũ ndona ta twarũga tũtingĩhota kũhonia andũ othe, na gũtingĩkorwo kwĩ 100%, no no gũkorwo kwĩna kĩhoto. Yep. Atĩ Nonsis angĩoya thimũ ĩno yakwa anyitwo ndĩna ma hena kĩhoto, atĩ mũndũ angĩũka anjamũre rũhĩ street-inĩ, atĩ ti ũguo, atĩ ũhoro ũcio ndũnathirĩra hau, atĩ nĩ ndĩramenya hena system ĩraruta wĩra. Ũngĩrora ona care ya andũ a bũrũri, nacio niĩ akwa nĩguo ndĩreta. The first is spiritual, we agreed. The next is care. Tarĩu reke ngwĩre ona kũngĩgĩa kĩũndũ gũkũ kwĩna American citizen, ihenya rĩrĩa rĩngĩkorwo haha magĩteng'eria safeguard mũndũ wao, no gũkũ nĩ ũkuona kinya ambulance hau na ona tũtingĩhera bara, no mũnene angĩũka tũkeherio bara ũru mũno, no ambulance nĩ ũkuona nĩ hang'ire ĩcarie njĩra. No care ya citizenship iyo nĩ nyamũ ĩmwe andũ magwo nĩ kũrigorize bunge, tondũ yo tũtingiuga atĩ nĩ mũndũ ekĩrĩrwo, mũkenya ekĩrĩrwo, atĩ mũkenya ona thĩna. Tarĩu rĩrĩa ĩmwe ndacerete kũu America ndonaga mũndũ ona thĩna, gũkaga ambulance, gũgoka yathima moto, gũgoka borithi, gũgoka, there is the care ya mũndũ nĩ ũkuĩtwo no ritũ. Citizenship, citizen witũ twĩbata nake, mũkenya rĩ twĩna bata nake, na niĩ no ndĩrirĩrie bũrũri witũ ũkinya hau, atĩ ndarwara ndathiĩ thibitarĩ ndinamba kwĩrwo igĩrĩra mbeca harĩa, kũu nĩkuo kũhona bũrũri, atĩ ngiri 60 nĩgetha admitwo, nĩ twambe twadmitwo na hakorwo na he kĩgĩna kĩho thirikari yagwo nĩ gũkorwo hiĩkĩigĩra. I don't know about, ndikwenda kũingĩra into that, no nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, care ya mũndũ, gũtua mũndũ wombirwo nĩ Ngai nĩ wa mwanya, tũmũrore na tũmwĩkĩrĩre, kana kĩndũ kana ndarĩ kĩndũ, tũrore bata wa muoyo, twĩkĩrĩre muoyo.
Ngatho muno Apostle na nire tugithi na mbere nayo no nyende utuhingire no gitwire ukwa tungikuona niguo tukirikirerie ngwamba kuherutha nyambe ndumire mundu mwe tutungatite nake meka mingi muno etagwo ithe wa Boi pore ciakwa tondu mami wa ithe wa mutumia wake ni guthikwo umuthi etagwo Bwana Gikaria na riu nona ndi guku tondu na mathiko makiri kunene no ni ngwenda gutuma pore ciakwa kuo njoke nigetha ndimwire njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha witagwo Blessed Hope twi haria Wangige ugiikuruka na utana ikuruka o haha tauni-ini haha Matumbi mwena waku omotho ni ukuona kanitha wa Blessed Hope na no njoe mweke uguku welcome uke kanitha gwitu kiguria tuhunjagia no kirathimo hamwe na ithuĩ na still ni ngoragwo Westlands ni andu ni maragea mahinda maritu na he mundu hi ungienda kunyona he mundu ungienda tuhoe nake ni ndaku welcome kuria Westlands no ngenda kunyita na thimo yakwa ni 0721 67 10 56 na ndukahurira ro riu reke nyume studio 0721 67 10 56 no unyite na nigetha tukigie na mahinda ma kuhoya reke ituhoe. Mwathani ni ndagutia ni kureka njuke kundu guku twarie maundu mau twaria ni wega tondu ni uratumite ndungata yaku ni undu wa bururi witu na ni tutikitie bururi witu ni uhonete ona riu ni ndirakuhoya Ngai uhonie bururi witu. Mwathani ureke atongoria magie ngoro cia andu mecirie maundu ma andu nocio niguo uhoni uria munene Mwathani mecirie horo andu arwaru mecirie horo wa lives cia andu aku Ngai no marathime onao magitutongoria honia bururi witu kwi mathina maingi maria uragerera na waria arwaru me mathibitari umahonie angi menjera matahititio nao umaiguire tha itikira kurikana ciana Mwathani ta hinda rici milita utugitire no tumenyerere ucokeria ngatho ni maundu mothe thini wa ritwa ria Jesu twatwacokia ngatho amen. Nĩ ngatho mũno makĩria ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Apostle Wainaina na ithuĩ tũgĩtire thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ koguo harĩa we ũngĩhota gũkorwo ũgĩthaka part yaku no ũkorwo ũgĩthaka na ũkorwo ũkĩhonia we mwenyewe ona tona gĩthiĩ tũkorwo tũkĩhonia bũrũri nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩhonia ithuĩ ene kĩũmbe na nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ ikereka rĩa nyũngũ ya Rikiratha tũkorwo tũgĩkĩharĩrĩria icio cia mũthenya wa ũmũthĩ koguo ndũgathiĩ haraya tũnyitanĩre thĩinĩ wa nyũngũ ya Rikiratha ndũkae gũthiĩ haraihu.